Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. We have seen in the recent past the proposals that we've made on statutory deductions on SHIF and housing levy has added a loan on especially on salaried Kenyans, and therefore we have proposed that those statutory deductions now be allowable to pay, so they will not pay an additional pay on those. Magoti ma mũgate, ngari na ma gũtũma mbeca na thimũ kweherio. Kĩhĩri kĩa arũrũngani a gũtetia nyongerera ya magoti gũikio ngono Nairobi gatagatĩ. Na mũingĩ ũgũthiĩ na mbere gweterera kwandĩkithio na SHIF thutha wa mũtambo wa thirikari gũthũka. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV we ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ o kuma rũcinĩ na rĩu twarĩkania na uge waku ĩrĩ na mũcoki na Wambũi na rĩu ningĩ atũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩgũtwara matũũra-inĩ kũrora ũrĩa bũrũri ũregariũra na ta hau kabere nĩ twakorwo tũkĩona kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi gĩikaro kĩrĩa gĩkiuma kuo gĩkĩarĩrĩria maũndũ makĩmainie na mwaka wa kĩgĩna kana kĩgĩna kĩa mwaka wa 2024 nĩyo tũrakĩmĩta finance bill na gũkũ thĩinĩ wa taũni kana Nairobi tũgũkorwo na andĩki aitũ a mohoro mahũrĩte cemba kũndũ na kũndũ. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura na rĩu ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Wandia etagwo Mercy Wandia nake nĩ ahũrĩte kambĩ nĩgetha akorwo akĩaranĩria na aikari gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi na atwĩre maũndũ maikarĩte atĩa. Wandia, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra ĩgwete hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria Nairobi maũndũ maikarĩte atĩa, mũingĩ ũrauga atĩa, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wandia, okorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku. Ikua wa Mboci nĩ ndĩrakũigua ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na aba nũgamĩte nĩ magomano-inĩ ma barabara ya Kimathi na Kenyatta na gũkũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ikua wa Mboci na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ no mũteng'eranio wa arũrũngani na maobithaa ma borithi na ihinda-inĩ rĩrĩ no ndogo ya maithori ĩraikio na nĩguo kũburunja arũrũngani arĩa marathiĩ makathiũrũrũka ũguo makanyitana me gĩkundi magacoka makathiĩ ũguo makabura cemba magacoka barabara-inĩ ĩno na mũrũrũngano ũyũ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere wĩna ihinda rĩa mathaa merĩ kuma rĩrĩa mũteng'erani ũyũ wambĩrĩirie na maobithaa ma borithi marenda kũmaburunja nĩ tondũ mũnene wa borithi nĩ ekũrĩkĩtie kũbeana ndũmĩrĩri yake mathaa ma rũcinĩ na kuga atĩ gũtirĩ mũrũrũngano ona ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kwoguo ũguo nĩguo maobithaa ma borithi mareka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ gĩkundi kĩa arũrũngani gĩakorwo gĩgĩcokanĩrĩria ona ndagĩka ona ĩmwe. Kwoguo o tiga andĩki a mohoro na arĩa marebĩtũkĩra Ikua wa Mboci gũtirĩ mũndũ ũrũgamĩte thĩinĩ wa barabara ĩno ya Kimathi na Kenyatta na kwoguo ihinda-inĩ rĩrĩ onjoria nĩ marĩkirie kũbinga biathara ciao kwoguo gũtirĩ mũndũ ũbingũrĩte wonjoria wake no mĩbango ĩno ĩngĩ ya athii no ĩrathiĩ na mbere na kwoguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ nĩ atĩ ũgitĩri maobithaa ma borithi maratigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wa igo na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa mambĩte biacara ciao gũtirĩ biathara yatuĩka ya kũthũkangio ona gũtuĩka nĩ makĩbingĩte biathara ndaikia ritho ũguo ndĩrona biathara nyingĩ no mĩrango nĩ ĩcoketio na kwoguo arũrũngani aya Ikua wa Mboci kuma mathaa ma rũcinĩ mararũrũngana makĩmenereria ndereti ya watho wa kĩgĩna na nĩ wega ũririkane atĩ ambunge mathaa ma mĩaraho nĩ megũkorwo thĩinĩ wa mbunge na nĩguo gũtwarithia ndereti ĩno kana kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩrĩo kĩambĩrĩria kĩa ndereti ya watho wa kĩgĩna, ndereti ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩthiĩ na mbere na nginya mũthenya wa rũciũ na nĩguo ambunge aya magĩkorwo magĩikia kura kana magĩikia mawoni mao na kwoguo arĩa mararũrũngana ithaa rĩrĩ mararũrũngana makĩmenereria watho wa kĩgĩna ũkorwo ũkĩhĩtũkio makiuga watho ũyũ nĩ ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩria mũkenya na mũkenya wa kawaida na kwoguo ihinda-inĩ rĩrĩ Ikua Makithiaga na mbere na mururungano ucio andu 10 aria twiyoneire kuma riria mururungano uyu wambireirie ni maikitio ngono ni maobitha ma borithi na maobitha ma borithi marathiururuka uguo marakorwo makirora andu aria maratongoria mururungano uyu makamanyita makamaikia rori-ini rori ciyurite guku cia maobitha ma borithi. Ndaikia ritho ni ndona maobitha ma borithi marathie ona mbere na kuongerereka rori na rori cia maobitha irathie na mbere na guka na koguo ino ni ta twitaga reinforcement. Koguo ibinda-ini riri matauni ya Nairobi gatagati maobitha ma borithi ningi ona gukira andu aria marathie na mbere na mibango yao na koguo ibinda-ini riri Ikua Wamboci aria maratongoria mururungano uyu marathie na mbere na guikio thiini magitwaragwo borithi ceceni-ini ya borithi ya Central ngwiboka kuu nikuo marathie magitwaragwo ona gutuika tutikiritwo kuria marathi tutionete uria ungikorwo ugitwariria. No ndirikanie mwiroreri wa Inooro TV ati mathaa ma kiroko kana watho ni urutirwo ati gutire mururungano wagiriirwo gukorwo ukithie na mbere na arurungani aya ni maragikoretwo magiikia ndumiriri yao makiuria thirikari imagitire imabe ugitiri makirurungana makiuga uyu ugukorwo mururungano wa thayu na tondu gigatiba ni magitikiritio gukorwo makirurungana marugite mururungano uyu wao ugukorwo wa thayu na koguo ni magereirwo ni kubeo ugitiri ni thirikari. No undu ucio munene wa borithi nake ni akireganite naguo na agakiuga gutire mururungano ona umwe witikiritio matinabeo rutha rwa gukorwo makirurungana ibinda-ini riri Ikua thutha wakwa ona warora kana migambo iria uraigua ibinda-ini riri ni ya mituthuko ya ndogo ya guita maithori gutigirira ati gutire mundu ureunga kana gutire gakundi ona kanini kareunga thiini wa mucii wa Nairobi na niguo gutire gakundi ona kamwe kareunga gutigirira gutire mundu woka gukithogotha thayo na otoguo ngugikumenyithitie ni ati onjoria nao ni makibingire wonjoria wao na niguo gutigirira ati ni maiga niguo gutigirira ati ni maiga maundu maundu ta uria makibana. Na ndio kana ofisa, sijui kama labda unaweza tueleza nini kinaendelea hapa katika jiji la Nairobi. Tutaongea itulie kidogo, ikitulia kidogo tutaongea. Ikitulia. Lakini kwa wakati huu naona mnaweza kukuza watu wale ambao wanaandamana hapa. Sijui kama wameweza kueleza kwa nini wameweza kuandamana. Kila mtu anajua ile sababu wanaandamania. Tumalize tu alafu nitakuongelesha. Haya, sawa. Asante sana. Aya, Ikua Wamboci ucio ni obitha wa borithi uria agitongoretie mibango ya mururungano guku mucii wa Nairobi na ni wagikeigua akinjira ati ni gukorwo akinjariria wona marikia mibango ino yothe na riria ndakimuria kire kiratuma andu marurungane auga o mundu ena gitumi giake gia gukorwo akirurungana na koguo we ndangibota gutariria kire kiratuma andu marurungane no wira wao ni gutigirira ati thayu ni wacokererio thiini wa gatagati ka mucii wa Nairobi. Ibinda-ini riri Ikua macio nimo me thiini macio nimo marathie na mbere gatagati-ini ka mucii wa Nairobi. Utakorirwo na kiuria kingi no nyende guikia mwaro kuri we Ikua na ni gututhie na mbere na gukumathira mangi na mwiroreri wa Inooro TV. Thengio muno Mace wa GN ndirakwamukira wega na ndakiona maundu uria mageikarite na ngakihoka onawe ugitiri waku mwena waku no urathi na mbere na kwimenyerera ni undu ukigimainie na tear gas ndakiigua ukienda gukorora koguo ugiethe tumaĩ nigetha maundu makorwo magithi na mbere na njira yagirire. Na toguo watumenyithia makiria ma andu 10 ni marikitie gugiikio ngono hihi ni aria marakiregera kana maranegena ni undu wa ndereti ino ya kigina kia mwaka wa 2024. Indi tugithi na mbere ni ati thirikari nĩ yanĩrĩire kweheria igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana gĩa thogora wa mũgate kĩrĩa kĩrendekithio nĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa ũratemanio mbunge-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge Kuria Kimani kũrĩa ona igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩrĩa kĩrendekithĩtio kũgathĩkĩrwo thogora wa ngari onarĩo nĩ rĩteanĩirio na ona igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana kĩrĩa kĩragathĩkĩtwo nduthi onakĩo nĩ gĩteanĩirio. We have listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. In as much as we agree that there is need to have money allocated to maintain our roads, and those people that are using our road more and causing tear on our roads should contribute more towards fixing those roads, we have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take that party insurance, and therefore that proposal has been dropped. This has been dropped. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excise duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. And it's also important to mention, to protect the vulnerable and those people at the bottom of the pyramid, the eco levy on tires has been exempted on motorcycles, on bicycles, and on wheelchairs. We have seen in the recent past the proposals that we've made on statutory deductions on SHIF and housing levy has added a loan, on especially on salaried Kenyans, and therefore we have proposed that those statutory deductions now be allowable to pay, so they will not pay an additional pay on those. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ narĩo igoti rĩa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie rĩrĩa rĩrendekithĩtio kũrĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩu onarĩo nĩ rĩeherie mũgarũ na rĩu rĩkũgathĩkĩrwo o indo iria irauma nja wa bũrũri cirĩ ndĩku kana iria ciroka kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo indo imwe nĩ ciehereirio igoti arĩ nĩ hamwe na nabe cia diaper, magũrũ ma nduthi, mĩithikiri, tukutuku na wheelchair, ona motungata ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra thimũ na motungata mangĩ ma bengi marĩa maragathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana nĩ maeheretio igoti rĩrĩ rĩgĩcokio harĩ kana rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. We all agree that environment conservation is a key concern. The fact that we've had a drought and a few months of floods and our drainage clogs, we have agreed that we need to make a good decision about how to protect our environment. And that is what the wisdom on the introduction of eco levy. However, imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. And therefore, all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco levy. We must make sure that we become a manufacturing country and not a trading country. And therefore, the imposition of this only on imported finished products makes our locally manufactured products more marketable to the, not just reducing the price, but also making them affordable to even export. Arĩmi a itũngũrũ, waru na matumbĩ ona no mahũmũkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kĩgĩna gũteanĩria igoti rĩrĩa rĩrendekithĩtio. Matumbĩ, waru na itũngũrũ iria irauma nja wa bũrũri nacio irĩrĩhagĩrwo igoti. Oho arĩmi na a biacara nini arĩa mathũkũmaga thĩ wa ciringi mirioni 1 o mwaka nĩ cieheretio harĩ mũtaratara wa kũrutaga rĩthiti cia KRA hĩndĩ ya kwamũkĩra marĩhi kũhĩtũkĩra mũtambo wa ATMs. Ndereti ĩno ĩratemanio mĩaraho ĩno mbunge-inĩ o ikĩanjia gũcirĩrwo rũciũ. Avocado farmers being asked to give ETIMS receipts. We've had mama mbogas who do their supplies to hotels being asked to register for ETIMS. We have proposed that these people be given exemption on ETIMS registration. and especially for those farmers and those small businesses that have a turnover of below 1 million shillings. We have had the conversation about eggs and onions and potatoes. So what you've done to protect our poultry farmers, our potato farmers in Nyandarua and Molo, and protect our onion farmers, we have proposed excise duty only on imported table eggs, imported onions, and imported potatoes. This makes our onions, our eggs, and our potatoes more marketable to us and the region. I think it's important to mention to members of the public, including the public-spirited Kenyans who had intended to occupy Parliament, that there is absolutely no debate today. It's just the tabling of the report. Debate shall begin tomorrow morning, the whole of tomorrow, and continues to Thursday, and will allow time over the weekend for possible amendments from other members of Parliament. Na ta ũrĩa tũgũtarĩria hau kabere andĩki aitũ a mohoro mahũrĩte kambĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mbunge-inĩ ya bũrũri tũcemanie na mwandĩki witũ Wawerũ wa Nyambura. Nake Wawerũ akorwo agĩtũtarĩria maũndũ maragĩthiĩ atĩa kũu mbunge-inĩ rĩrĩ tũgĩetereire ndereti ĩno na mbunge gũkorwo magĩcemania kũrĩa mbunge. Wawerũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi maũndũ maikarĩte atĩa, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio? Thengio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwĩte mbunge-inĩ ya bũrũri maũndũ nĩ kũhorera mahoreire, no mũndũ no auge atĩ mahoreirio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgacĩrithĩtio nja wa rũgiri rwa mbunge. Maabithaa a borithi a ikĩro ciothe kuma kũrĩ rũhonge rwa GSU, rũhonge rwa wathani, maabithaa a borithi a kawaida othe marigicĩirie mbunge gũtigĩrĩra atĩ arũrũngani matinakuhĩrĩria mbunge nĩgetha cikaro cia mĩaraho citigakorwo igĩtharara. No thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ndengeranio hanyũkanio ya maabithaa a borithi na arũrũngani arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Maroiga atĩ ona ũngĩkorwo he mogarũrũku matabanĩtio mendekithia-inĩ macio, harĩ ona maũndũ mataiganĩire namo, na maroiga atĩ thirikari ndĩkwĩhokwo mogarũrũku-inĩ maya nginyagia rĩrĩa andũ marĩona riboti ya mũico ĩrĩa ĩgũtemanio mbunge-inĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ. Na maũndũ macio mothe nĩmo twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩmegũkorwo makĩhanĩka. Nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ ataũkĩirwo nĩ maũndũ marĩkũ mathathaũrĩtwo kuma riboti-inĩ ĩno, no twetereire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri Kuria Kimani akorwo agĩkinyia gũkũ nĩgetha tuone riboti ya mũico ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtemanio kana nĩ ĩratwarana na maũndũ marĩa makorwo magĩithiranio mũcemanio-inĩ wa ambunge arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. No tũgĩthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ gũkũ Nairobi nĩ mbara, no gũkũ thayũ nĩguo mũingĩ. Ngatho Wawerũ wa Nyambura, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwena ũcio nĩ ũndũ wa mĩtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhinyĩria makĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio nĩgetha tuone hihi kana ambunge no megũkũhota gũgĩkorwo magĩtemania ndereti ĩno ta ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo Wawerũ wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Ĩndĩ tũrĩ o hau tũrore kũngĩ na atĩ mwaho wa atongoria kaunti-inĩ ya Narok nĩ manyitĩte mbaru mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikir hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ ya mirioni. Atongoria aya nĩ matetetie atongoria arĩa mararegana na watho wa kĩgĩna na kuga nĩ mekũgirĩrĩria Akenya kwaga kũrĩha magoti. Rĩrĩ thirikari ĩhotete magoti kuma kana ĩrogotete magoti kuma kũrĩ Akenya nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wanjeri wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ na nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũcio makĩria. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩ ateteire mũtongoria wa bũrũri na kuga atĩ thirikari nĩ ĩbatarĩtio nĩ magoti kuma kũrĩ Akenya nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere. Na hawezi jenga inji bila sisi wananchi kulipa taxes. Leo hii mimi nimeambia nyinyi tuko na hizi soko ambayo tumesema tumeanzisha. Unafikiri Serikali itapata pesa wapi kujenga hizi masoko? Serikali itapata wapi hii basari leo ambayo tutapea watoto wetu waende shule? Mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno augĩte atĩ thutha wa kuoya mawoni ma mũingĩ, magoti marĩa mekũhotomia Akenya nĩ marutĩtwo watho-inĩ ũcio na kũũria ambunge metĩkĩre kũhĩtũkia watho ũyũ. Na wamerekebisha hiyo mahali ambayo ilikuwa inasumbua watu. Kwa hivyo hiyo maneno ya watu wengine yenye wanadanganyana kwamba hii finance bill inakuja kupunish watu, hiyo bill tunaitable na tutahakikisha kwamba ile maneno ambayo wananchi walisema is punitive imeondolewa. Mũmbunge wa kaunti ĩyo Rebecca Tonkei augĩte nĩ harĩ bata wa kũrũnga gĩthomo bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mbeca cia basarĩ na kuuga atĩ kamĩtĩ ya mbunge nĩ iguanĩire gũcokia arutani 46,000 a JSS wĩra. Na ninashukuru sana kwa sababu kuna watoto hapa ambao hawakuwa na hopes yoyote ya kwenda shule, lakini kwa sababu ya milioni 41 tumepata hope ya watoto kusoma. Asante sana. Na serikali yetu ya William Samoei Ruto imepitisha kuajiri hao walimu 46,000 ambao walikuwa katika interns. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi. Nĩ ngatho Wanjeri wa Mwangi. Magĩtagwo a Kenya na bũrũri ũrĩa maikaraga wĩtagwo Kenya, amwe makiuga twa kũrĩha magoti nĩ gũgũthũka na arĩa angĩ makĩrũrũngana makiuga magoti mau nĩ marĩ kana nĩ mekĩrĩtwo na njĩra nditũ. Ĩtĩkĩra twambe tũikĩrie, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, na tũrĩ o haha nĩguo gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi na taũni iria ingĩ itiganĩte handũ hothe gaturi-inĩ ga bũrũri wa Kenya harĩa tũragũkinyĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ahũri biacara anini arĩa marutaga wĩra wa kũrugĩra mĩkĩra-inĩ ya barabara cia Gatitũ, Nyĩrĩ na ibanda-inĩ nĩ magunĩkĩte na mĩtũngi ya gas ĩrĩa ĩkũnyihia ũhũthĩri wa ngũ na makara rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũrugi wao. Ũteithio ũyũ mũrĩkĩte kana mamũkĩrĩte kuma kũrĩ MCA wa Gatitũ Mũrũgũrũ wa Ngeci wa Njĩthĩ, akiuga nĩ kweheria onjoria aya ũgwati-inĩ wa ndogo ya ngũ na ona kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũgĩra itemi wa kana kũgitĩra ũtemi wa mĩtĩ ya ngũ. Ũhũthĩri ũyũ wa gas nĩ ũkũmateithia kũnyihia mathaa ma ũrugi, ũndũ ũrĩa onjoria aya maugĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithĩtie na njĩra nene. Tondũ gũtirĩ na mawĩra bũrũri ũyũ na no maraikara magĩthĩnĩkaga, na koguo tũmĩtũngi tũtũ ndamahe nĩ twarĩkanĩra atĩ aingĩ ao nĩ megũthiĩ kũhingũra tũmawĩra, onakorwo nĩ kũrugaga marugaga cabaci, akorwo nĩ kũruga makaruga cai, na maũndũ macio nĩ magũthiĩ makĩhũthagĩrwo nĩ mũtũrĩre na mahote kwĩyonagĩra mbeca ciao. O ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra makara, makahũthĩra ngũ, na nĩguo mĩtitũ itũ tũrerwo tũhande mĩtĩ na tũ preserve mĩtitũ itũ. Rĩrĩa tũmahete ngasi ĩyo, onayo mĩtitũ itũ nĩ tũmĩrorete na njĩra nene, na nĩ tũĩ mĩtĩ itũ nĩ ĩgũkorwo onayo ĩgĩheo time ya gũkũra na ĩtuĩke kĩndũ kĩnene. Surrounding nĩ tũgũkorwo tũrĩ sawa, tũkũhota kũgitĩra our environment through gas ĩno ndatuĩka kũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndateithĩka mũno tondũ rĩrĩa ndona ngasi ĩno nĩ ndĩhotaga gũkĩra tene ndathiĩ harĩa mĩarĩro-inĩ kũrĩa buroti, ngahota kũruga tũ chips tũu itagũgĩka ũrĩa itarĩ na ũndũ ũramba gũkwama kwama, tondũ ndagwatia kangasi wĩra ũgathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ nĩ ngwĩyendereria na biacara na nĩ ngũthiĩ hanene, tondũ gakĩ kau gagathire rĩ nĩ nguona mbeca ingĩ cia gwĩkĩra kangi. Mũingĩ bũrũri-inĩ ũgũthiĩ na mbere gweterera makĩria kwĩyandĩkithia ta amemba mũtaratara-inĩ wa SHIF thutha wa mũtambo wa thirikari wa kwandĩkithia mũingĩ gũthũka. Thirikari ĩkiuga mĩhang'o ĩno ĩkanjĩrĩria Juma yũkĩte. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ motungata rungu rwa mũtaratara wa SHIF ũkorwo ũrĩ kana ũkorwo ũrĩ mwagĩrithie makĩria gũkĩra NHIF kũrĩa arĩa mandĩke marĩrengeragwo gĩcunjĩ kana marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mĩcara yao. Waithĩra wa Nduati arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ũrongoreirie gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ kũgerera SHIF ũrĩa na hau kabere ũratabanagio kũhĩtũkĩra NHIF. So what we want to do with SHA is to move towards highest standard, because as it is now we are providing healthcare services, but we want to ensure that at least it's of the highest standard. As we shift from NHIF, from NHIF to SHA, then we want to have strategic procurement entity, the SHA, to remove any financial barrier in healthcare facility. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigitani ndagĩtarĩ Patrick Amoth, augĩte mũtaratara ũyũ mwerũ ũgũkuruhania motungata ma bata kũrĩ mũingĩ makĩria hoka nĩ kũgirĩrĩria ikuũ cia ciana iria iraciarwo, ũndũ ũrĩa ũtarahetwo ũritũ nĩ mũtaratara wa na hau kabere. I want to state categorically that family planning is part of the benefit package. Family planning is critical for reducing maternal mortality, and actually family planning, Kenya has made great strides. Our modern contraceptive prevalence rate stands at about 59-60%, which is very, very high for a developing country. Susan Nakhumicha atĩtĩrithĩtie atĩ tabarĩra ĩno ĩgũtwarithia na mbere motungata maya kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu kuma kwĩyandĩkithia ĩrĩa thirikari rungu rwa ministry yake ĩrĩ matĩna-inĩ ma mũthia gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩgũthukĩra kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno nĩguo kũguna mũingĩ ta ĩmwe ya itugĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza. The only way we can link this is through digitization. That's why we want to deploy an interoperable system where health workers can link to it, can be recognized as they provide a service. Some patients have been treated on behalf of others. So now with digitization, it is expected that you are correctly identified as you receive a service. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio cikaro-inĩ cia mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ wĩrĩte ambunge ao matikae kũhĩtũkia icunjĩ iria ikuruhanĩtie na magoti ndereti-inĩ ĩno. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi akĩaranĩria na mũingĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ thengiũ mũno kuma mwena wa studio na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ aikari ũndũ ũmwe na ahũri biacara nĩ mathiĩte na mbere na gweterera ndereti ya mũtaratara wĩgiĩ kana watho wa kĩgĩna ũrĩa ũtanyĩtwo riboti yaguo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtengemanio mbunge-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ na marĩ na ndũmĩrĩri na nĩcio ndĩrenda tũkorwo tũgĩcithikĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ. Aya nĩ arĩa makorwo magĩtwara tegithi haha taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na ngwenda nyambĩrĩrie na ũyũ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa ũcoke ũtwĩre mawoni maku megiĩ riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ ambunge mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ marĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Zakari na ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ atĩ andũ aya twamathurire magatũtetere no ti magetetere, na kũringana na nyamũ ĩno marathiĩ kũhetũkia ti nyamũ njega ona hanini. Gĩtũmi nĩ atĩ maũndũ marĩa mongereire hau ti maũndũ mega ona hanini, na niĩ no hoe tũtingĩhũthĩra ĩrĩa yarĩ ya na hau kabere ĩrĩa tũrahũthagĩra na mbeca cirarĩ ho nĩ iraiganĩte. Ĩni. Na harĩ mamwe ma maũndũ marĩa kũratuĩka nĩ matuĩkĩte ma kweherio mũtaratara-inĩ ũyũ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa thirikari, nĩ maũndũ mũngĩmetĩkĩra meherio na finance bill ĩno ĩthiĩ na mbere? Hau gũtirĩ kĩndũ tũngĩmetĩkĩra meherie tondũ andũ aya nĩ matũmenyerire. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩ maũndũ matwĩrĩte nĩ meheria no twacokire gũkora mamahĩtũkĩria hamwe na marĩa matigarĩte, koguo na rita rĩrĩ tũtirametĩkia. Koguo rĩ angorwo nĩ marehera mehere mothe Ĩĩ. Thank you. Njarie na ũyũ ũngĩ hamarĩtwo wĩtagwo atĩa? Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũmbunge ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Timo na mũikari wa Nyĩrĩ. No maũndũ marĩa marekwo na marahĩtũkio thaa ici rĩ, nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno thaa ici na harĩa tũkinyĩte. Kona no tũhote tũhũthĩre maũndũ marĩa marĩ oho thutha, tũikare ũguo tũtakwamba kuongerera ũndũ ũngĩ rĩ, ũguo nĩguo tũngĩamba gũkena, nĩgetha tũkorwo tweyũkĩrĩria, tondũ rĩu nĩ gũkinywo kũninwo tũraninwo rĩu. Ambunge aitũ nĩ tũĩ nĩ mahũnĩtio mbeca na makinyĩte kuu makambia gũtetera nda ciao. O maheo mbeca matirĩ na ũhoro na mwananchi wa kawaida. Nĩkĩo kũribata mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ wiki igĩrĩ, wiki ĩmwe thiru, nĩ ũkũigua akiuga atĩ we arathiĩ hau nĩgetha asapoti mũnene wake, no ndarĩ hau gũsapoti mwananchi wa kawaida ũrĩa ũmũkinyĩtie hau. Ũguo no nyende kũria ambunge othe na makĩria a Mount Kenya matikagerie ona hanini kũhetũkia nyamũ ĩyo, tondũ kũrĩa ithuĩ tũthomete, kũrĩa tũte gwĩthomera as a person, nĩ tuonete nĩ ithuĩ ĩrahinyĩrĩria. Nĩguo, thengio mũno. Nĩ kuma na mũcemanio thingira-inĩ wa iregi rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa ũtanyĩte kũ whip members mathiĩ mahĩtũkie finance bill ĩyo. Nyamũ ĩrĩa yoka kũraga mwananchi wa kawaida na nĩ wetereire 2027 nĩ ngakũhũrĩra kura, thiĩ ũgũithie nyamũ ĩyo nĩgetha tũkonana. No wathi wa wathi wahĩtũkia nyamũ ĩyo rĩ, ona ndũkanatinde ũka kũrora mwananchi kũrĩa atũraga, tondũ nĩwamũragĩire kũu finance bill-inĩ ĩyo. Thank you mũno. Na macio no mamwe ma mawoni ma ahũri biacara haha taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nao ona thutha wa riboti ya mũthenya wa ũmũthĩ gũtengemanio mbunge-inĩ, tũkĩigue kana hihi nĩ megũkorwo maiganĩire na mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo mahĩtũkĩtio nĩ ambunge. Kũrĩ we mwena wa studio. Nĩ ngatho. Nĩ twakĩigua mawoni ma aikaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na rĩu tũgĩcokereria nĩ atĩ thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ mĩtambo ya kũhotithia arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia ũturi wa kothi cia moko, nĩcio TVET, o ũndũ ũmwe na university, gũikia ihoya rĩa ũteithio wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma bithi ona kana kũheo ngombo ũrahingũrwo ũmũthĩ. Mũtambo ũyũ warĩ ũhingũrwo tarĩki 15 mweri ũyũ, ta ũrĩa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu athanĩte, no ĩndĩ ũratwarwo tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ, mũthenya ũrĩa ũringaine na thigũkũ ya aithĩramu ya Eid Adha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ĩno ya gũtirĩrio kana gũtĩrĩrio o rĩngĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo, tũcokererie gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ta ũrĩa tũkwĩrĩte, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora watho ũyũ wa kĩgĩna na njĩra nyandandũku, na nĩkĩo andĩki aitũ mahũrĩte cemba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũndũ gũtiganĩte. Twĩna Wawerũ wa Nyambure kũrĩa mbunge, twĩna Gĩtonga wa Wambũi, twĩna Mercy Wandia, othe magĩtũhinyĩria nĩkĩ kĩrahanĩka mũciĩ wa Nairobi. Na rĩu ngĩrora ndĩrona mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambũi nake akĩrĩ kũrĩa mũciĩ wa Nairobi kũrĩa gatagatĩ. Nake nĩ aragĩtwarana na mũingĩ na kũrora maũndũ ũrĩa marahanĩka. Gĩtonga, ndiũĩ kana nĩ ũranyamũkĩra ũkorwo ũgĩtũtarĩria na gũtuonia hihi nĩ maũndũ marathiĩ atĩa kũu Nairobi kũrĩ ona mũteng'eranio gũikarĩte atĩa. Nĩ ngatho mũno, Ikua Mboci. Ndirakwamũkĩra wega ta wega ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na gũkũ, Ikua, reke ngũtarĩrie, maabitha a borithi marĩ cemba kũgacĩrithia ũgitĩri toguo ũrakorwo ũkĩmona. Na gũkũ, o toguo wauga, no mũteng'eranio na rũrũngani. Ndogo ĩrĩa tũnyuĩte gũkũ ya gũita maithori nĩ nyingĩ ũũ makĩria, no nĩ tũratigĩrĩra mwĩroreri wa Inoro TV nĩ akorwo akĩamũkĩra mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na oroho nĩgetha ndakorwo ndagakorwo agĩtigĩrĩrwo nĩ kaũndũ karĩkũ kana karĩkũ karĩa karahanĩka. Acio nĩ maabitha a borithi. Ndagĩka nini tu haha ũrona hatherete ũũ hakũihũire ndogo ĩrĩa ĩgũkoragwo ĩgĩikĩrio arũrũngani arĩa magũthiũrũrũkĩirie haha igeria rĩao rĩrĩ kũingĩra kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri, kũrĩa ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtamanio nĩ ambunge wona ciahanda wega thaa 8:30. No ũndũ ũrĩa ũrĩ ho, o toguo ũrona maabitha a borithi mecemba gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũtetĩkĩrĩtio akorwo agĩkinyithia magũrũ make hakuhĩ na cikaro cia mbunge ya gĩbũrũri. Arũrũngani othe mĩto yao ya kũingĩra ĩracarĩkĩrio mita nini ũtakinyĩte nĩgetha gũtigĩrĩra onao ambunge nĩ makĩheo ũgitĩri wao na gũtigĩrĩra nĩ magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũthiĩ na mbere na ũkĩhũra kambĩ gũkũ, twĩna mwandĩki wakwa, mũhũri wakwa wa mbica, o ũguo tũrathiĩ na mbere. Harĩa nĩ maabitha a borithi marathiĩ na mbere na gũkĩnyita amwe a arũrũngani, andũ arĩa maikĩtio ngono namba yao ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩrĩka nginyagia thaa ici ndingĩhota gũkũhe namba, no nĩ aingĩ mũno arĩa magĩikĩtio ngono gũkinyanagĩria na rĩu, na othe nĩ arũrũngani. Nondũ hihi ikua ũragucĩrĩria maitho nĩ atĩ andũ arĩa mararũrũngana nĩ andũ a ũkũrũ wa thĩ, arĩa marĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ makĩria nĩ andũ a ũkũrũ wa thĩ, ti andũ akũrũ mũgarũ na mĩrũrũngano ĩyo hihi yanakorwo ho. Nĩ andũ aya anini mehumbĩte matonyo mairũ o mena mandĩko, mũndũ anyitĩte iratathi rĩake igũrũ na angĩ mena mandĩko mandĩkĩtwo nguo-inĩ. Acio nĩ maabitha a borithi ũrona magĩũka o gwĩthiĩ na mbere na ũkĩhũra birigiceni gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na mĩhang'o nĩ yathiĩ na mbere. No mĩhang'o ya kawaida nĩ yambĩte kũrũgama o hanini haha gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kumana na ndogo ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩikio gũkũ oro hamwe na mĩrũrũngano ĩno ya arũrũngani makĩria ikundi imwe cia Kenya arĩa marakorwo magĩtetia watho wa kĩgĩna. Na ĩkorwo ndũkĩrĩ na kĩũria Ikua wa Mboci, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩcokia mwaro mwena ũcio wa studio. Ikua. Nĩ ngatho Gĩtonga, ndakorwo ngĩkwamũkĩra, nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũma thĩna maingĩ makĩria na ũgĩethane na gacuba ka maĩ nĩ ũndũ wa tear gas ĩyo nĩgetha tũkĩaranĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ naguo mũmero ndũgagĩkorwo ũkĩhutĩtio nĩ rĩera rĩrĩ rĩa kũruta maithori. Ĩndĩ tũkiuma kũu twambe tũteng'ere nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Banisa kaunti-inĩ ya Mandera nĩ marũrũnganĩte magĩthing'ĩrĩria thirikari gũthondeka kana kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo mahote gũtabania gĩthurano kĩa ũmbunge mwena ũyũ. Maugĩte gũkorwo matarĩ na mũmbunge kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe rĩu nĩ gũcoketie na thutha mĩhang'o ya ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Mwandĩki witũ nĩ atũhinyĩirie ndeto ĩno makĩria. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Hassan Kulo Maalim ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Banisa kaunti-inĩ ya Mandera kĩrĩa kĩahanĩkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũhĩtũku, rĩu aikari nĩ marũrũnganĩte makiuga matirĩ na mũmateteri. Na bona tumekosa nafasi ambayo Wakenya wenzetu wanakaa 47 county ambaye zinawakilishwa Kenya mizima, bona parliament sisi tumekosa nafasi yetu. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 15 rĩu kuma mũmbunge wao akua, ũndũ ũyũ ũtũmĩte gĩcigo gĩkĩ gũtigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere kuona matikoretwo makĩamũkĩra igai rĩao rĩa kĩa bũrũri kuma kũrĩ thirikari nene. Sisi kama watu ya Banisa, ukiangalia shida yetu mambo ya bursaries, mambo ya CDF, mambo ya project ya national government yote hatupati kwa sababu hakuna wakilishi inatuwakilisha katika bunge wetu. Kũrĩ ũguo nĩ morĩtie bunge ya gĩbũrũri gũtabania mogarũrũku harĩ mawatho ma IEBC nĩguo gwĩtĩkĩra abithaa mũnene wa IEBC kũharĩria gĩthurano mwena ũyũ. Hiyo amrishe bunge arekebishe katiba ili mkuu ama mkurugenzi wa IEBC anaweza conduct by election. Requesting you to actively help resolve this matter, because each day this by-election is delayed is an additional day we continue to suffer. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩtigĩtwo ĩtarĩ na komishona mĩaka ĩrĩ rĩu kuma gĩthurano kĩnene kĩa bũrũri kĩa mwaka wa 2022 gĩtabanio. Rais atengeneze aunde kamati ya IEBC. Election afanye haraka. Zamani miezi 3, sasa miezi 15. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ikua wa Mboci. Nĩ ngatho na no tũthiĩte na mbere o wega tũgĩgũtwaraga maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩguo gũkorwo tũkĩkũmenyithia cikaro iria kũrĩa andũ mararũrũngana, na oho tũkorwo tũkĩrora kũrĩa budget kana mwaka wa kĩgĩna gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ciakĩrĩkia kwĩhanda thaa 8 cia mũthenya. Na kũu Wawerũ wa Nyambura nake nĩ atũhũrĩire kambĩ nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte atĩa. Ĩndĩ tũkiuma kũu, twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma ataaramu a maũndũ ma tĩri nĩo geologist kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti ya Marakwet na Baringo nĩguo gũthũrima matuĩka marĩa makoretwo makĩhanĩka mahinda kwa mahinda maya mahithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro nĩwe Elijah Mwangi arĩ mwena wa kana Kĩaraithe Kangema hĩndĩ ya gũthamia arĩa mĩgũnda yao yatuĩkire itũũra-inĩ rĩa Mũcoco na kũrĩa rĩu mathamĩirio kanitha-inĩ wa ACK. Victor Kĩnuthia mwandĩki witũ na nĩ aratũhinyĩria ici. Mbura ĩrĩa ĩrĩga kura yatigire magana ma andũ matarĩ ũikaro thutha wa mĩgũnda yao gũkuo nĩ maĩ na ĩngĩ kũrikĩra. Itũũra rĩa Mũcoco mwena wa Kĩarathe Kangema nĩ kũmwe aikari macũngĩrĩirio gũthama na kũrĩa mambire hema thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩarathe kũrĩa makoretwo magĩikara. Tũrĩ ona mathĩna onokorwo nĩ ng'ombe citũ ciĩ na kũu kĩanda tũtingĩhota gũcirehe haha, ũguo tũrĩ ona mathĩna tondũ ona tũrĩ gũkũ no tũreciria na kũu nĩ tondũ mũndũ ndakĩiganagĩra atarĩ na indo ciake. No rĩu nĩmarĩkĩtie gũthamĩrio kanitha-inĩ wa ACK wa gũkũ thutha wa gũthondekerwo nyũmba mangĩikara kĩhonia gĩa gũtũũra gĩgĩethagwo, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ. Andũ aya tũtanyĩte maikare haha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ tũnyitanĩire hamwe na mĩra PS wa mining nĩ ũndũ wa geological survey ĩrĩa ĩrabatara gwĩkwo kũrĩa nĩgetha matũhe report to ya kuonania kũrĩa gũtingĩikarĩka, tũnyitanĩre na thirikari gũthamia andũ aya permanently nĩgetha tũtikanagie na ũhoro wa ikuũ. Koguo thaa ici tũrathiĩ kũhingũra kũndũ kũrĩa magũkorwo magĩikara ihinda rĩa temporary. Thirikari itũ magatũhe handũ ha gũikara, handũ hanini ha matukũ manini nĩgetha macoke matwethere ha gũikara. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkĩhoya thirikari ĩtũteithie tuone ha gũikara matukũ marĩa tũgũkorwo twĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ gũtingĩikarĩka, gũtiraikarĩka ona gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩkĩra kũu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi akiuga ta thirikari nĩ matũmĩte ataaramu a maũndũ ma tĩri kaunti-inĩ iria cikoretwo cikĩgũmĩrwo nĩ matuĩka nĩguo kũruta riboti ya wagĩrĩru wa kana andũ nĩ mabatiĩ gũthiĩ na mbere na gũikara matũũra-inĩ mamwe. Rũhonge rwitũ rwa mining tũkoretwo tuoete ũhoro ũyũ na ũritũ mũno, tũgabanga mũbango nĩgetha matũra mothe marĩa makoretwo ma affected kuma kũrĩa Naikuru, Kiambu, gũkũ Murang'a, Marakwet ona matũra maingĩ kũrĩa Baringo. We have sent teams nĩgetha mathi meke ũtuĩria mũiganu nĩgetha thirikari ĩtuĩke ya gũkorwo informed. Twĩ ta kaunti no tũgũthiĩ na mbere kuongerera kĩgĩna kĩa ũhoro wa disaster kana ũhoro wa emergency nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ kĩaingĩrana na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo. Rĩu arĩa mathamĩtio makĩhoya thirikari kũmethera kũndũ kũngĩ kuona matingĩcoka mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia, na torĩa ngũkũmenyithĩtie andĩki aitũ no marathiĩ na mbere na kũhungura matũũra matiganĩte nĩguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa makĩrĩ na gũkũ nja wa Nairobi. Na oho nĩ ndĩrakĩmenyithio mwandĩki witũ ũgĩtwo Gĩcimũ Joseph onake nĩ akinyĩte kũrĩa mwena wa Jubilee ndagĩka itarĩ kũraya tũgũkorwo tũgĩcemania nake nĩgetha atwĩre atongoria nao a kĩama kĩa Jubilee nao marakiuga atĩa maũndũ makĩgemainie na mwaka wa kĩgĩna ũyũ wa 2024. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na rwa ciana kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua mathingatĩte aciari gwĩkĩrĩra gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciagĩa na mweke wa gũthoma na ihoto ciao nĩ ciathingatwo. Ikundi cia thirikari na cia andũ kĩũmbe iria irũmbũyanagia na ihoto cia ciana ciugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkĩrĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra mathomo, kũrĩ na amwe matigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩria arutwo thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Mawingu Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, anyiti itemi aya maugĩte gĩthomo gĩa ciana na makĩria airĩtu nĩ gĩa bata nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamia na kũng'ethanĩra na moritũ marĩa macemanagia namo mũtũrĩre-inĩ. Ciana iria ciĩkuo rĩu no mũhaka mũndũ aikare oĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo, no ti akorwo atĩ we no arathiĩ gwĩka kothi na ndarĩ na gĩthomo kĩrĩa basic kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thirikari nĩ ĩrutĩire na njĩra ciothe, na nginya budget ĩrĩa tũrathomeirwo wiki ĩyo ĩrathirire nĩ mũraiguire atĩ mbeca iria nyingĩ cirathomirwo budget-inĩ ĩrĩa ĩgũtũmĩrwo mwaka ũyũ ũroka, nyingĩ nĩ iria cirathiĩ mwena wa mathomo. Elimu ndio njia pekee ya kuona kwamba wanapata kufikia maisha bora katika siku za usoni. So sisi kama FAWE Kenya kwa ushirikiano na Mastercard Foundation tuko na mradi wa Imarisha Msichana ambao unaangazia kudhibiti zile changamoto ambazo watoto wavulana kwa wasichana wanapitia katika elimu na katika masuala ya kijamii pale nyumbani. Encouraging the parents to take their children to boarding schools to avoid the challenges at home, because when they are in boarding they are well taken care of. So at home the parents should advise their children while they are at home, take care of them at home, give them time to study when they are at home, especially during the holidays. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa FAWE Kenya kĩrĩa gĩtabarĩire mĩhang'o ĩno Anthony Mwakwasha marĩ na Mwangi Koigi ũrĩa nĩ abithaa wa ciana mwena wa Nyandarua ya mũhuro marahinyĩrĩria bata wa gũteithĩrĩria ciana kwĩgwatĩra mathomo nĩguo kũmahotithia kwĩgwatĩra mũthingi mũrũmu wa mũtũrĩre. Ona gũkĩrĩ ũguo, kwĩrĩkanĩte kũrĩ na ciana imwe itakoretwo ikĩhota gũthoma kumanagia na maũndũ matiganĩte ma kĩmũciĩ, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkĩrire tabarĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana watigwo na thutha mathomo-inĩ. Tunazidi kutoa hamasisho kwa jamii kwamba ni muhimu kupea nafasi ya sawa wasichana kwa wavulana katika elimu ili tukaweze kuwa na maendeleo katika taifa letu. Kahinda-inĩ gaka tũngiuga mathĩna marĩa mekuo kaingĩ tũkuga maumĩte na kũrĩ aciari makiuga rĩngĩ matirĩ na ũhoti wa gũtwara ciana iria thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. No kũrĩ maũndũ mabangĩtwo nĩ thirikari citũ cia county na national government o ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ hata NGOs arĩa tũteithanagia nao. Tunaamini kwamba na hii habari ambayo tunapewa, haya masomo ambayo tunapewa, tutaweza kwenda mbali. Mwana wothe angĩheo ũhoti wa gũthiĩ cukuru nĩ ekũhota gũkinyĩrĩria nginya merirĩria ma ngoro yake, gũtuĩka mũndũ ũngĩtegemeka, na nginya mũthenya ũmwe agatuĩka nĩ egũcenjia nginya kũrĩa aumĩte. Na nĩ tũĩ gĩthomo, mwana ena gĩthomo nĩ maũndũ maingĩ mũno angĩhota gwĩka, ona angĩaga kwandĩkwo nĩ harĩa atĩ uge nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo, no ahote kwĩrũgamia mũndũ kĩũmbe na ahote gwĩka maũndũ maingĩ ma gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Some of the challenges are early pregnancies and early marriages. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩrĩ tũtigarĩtie mathaa manini nĩguo kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ĩtemanie watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri. Nao Akenya nĩ meyumĩrĩtie mabarabara-inĩ matiganĩte makĩmenereria watho ũyũ. Aikari aya marahinyĩrĩria ambunge maregane na watho ũyũ makiuga magoti marĩa mendekithĩtio nĩ makũhinyĩrĩria mũingĩ makĩria rĩrĩ andũ magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Kate Muthoni arĩ na riboti ĩno makĩria. Aikari a kaunti cia Kajiado na Wajir nĩ amwe a arĩa mamenereirie watho ũyũ na njĩra nene, makiuga nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia thirikari kũngania magoti mũingĩ ũtakũhinyĩrĩrio. Tutaangalia leo kwa TV tujue wale wabunge ambaye ataingia kwa mtego ya serikali ambaye akutuangamiza sisi. Sisi hatuwezi kubali hiyo budget mupitishe, na mnatumwa hiyo jumbe kwa jumbe yote ya Kajiado ambayo iko 5 au 4 asijaribu kukubali. Kaunti-inĩ cia Ikamba-inĩ iria nĩ Makueni na Machakos, aikari nĩ morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya na njĩra nene kuona thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Kama watapitisha hiyo sheria vile ilivyo, bado Wakenya watazidi kuumia, kodi itaenda juu na itafika mahali hata yale mahitaji madogo yale ya kila siku mwananchi itakuwa ngumu kutimiza, na tutaweza kufikia kiwango cha hata utovu wa nidhamu itaongezeka. Si tulikuwa tunataka kwanza wasimamishe ama wakose waiangushe kwanza, ndio kwanza waende waiangalie, waangalie hiyo clauses walikuwa wanasema, ndio sisi tuweze jua kwa kweli wameondoa ile inafinyiria mwananchi wa kawaida. Naguo mwena wa gĩcũa-inĩ, aikari nĩ meyumĩrĩtie kũmenereria watho ũyũ, makiuga ambunge aingĩ nĩ maremereirwo nĩ wĩra wao kuona makoretwo makĩhĩtũkia mawatho ma kũhinyĩrĩria akenya arĩa mamathurire. Wabunge wetu sijui, yani kila kitu ni yes. Mkate utapanda bei, mafuta yatapanda bei, magari ndio hayo utakuwa unalipia. Magari watu wakiimport kutoka nje wanalipia ushuru. Yakiingia hapa mnunuzi pia ulipia, si kwamba lipi. Sasa hawa watu mnataka hayo magari wayalipie mara ngapi? Ili taifa mahali likoelekea hatuoni wa kututetea. Nao aikari a kaunti cia rũgũrũ rwa bũrũri maramenereria watho ũyũ, makĩũria ambunge ao maregane naguo kuona nĩ makamabatara gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Nilikuwa naomba kuambia wabunge kama hao wenye wataki kuonekana mbele ya mswada ama kupitisha ama kuangusha, hii ni mwanzo tu, lakini saa hii tumewagundua na tumewajua. Iwapo tu utajificha ukatae kuenda kuangusha huu mswada, hatutakupatia nafasi nyingine. Kumana na mateta maya ma mũingĩ, thirikari nĩ yeheretie mendekithia mamwe ma magoti ma watho ũcio itemi-inĩ rĩa kũnyihiria akenya mũrigo mũnene wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu reke tũrikĩre kũrĩa iharo-inĩ tũkorwo tũkĩona marĩa mwandĩki witũ Captain Festus Lango na timu yake matũharĩrĩirie. Na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ athaki Douglas Duncanson na Sarah Nyereru nĩ ahotani a mbĩtĩka cia golf cia NCBA Series iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Karen. Duncanson gĩkĩro-inĩ kĩa Division 1 araiyũkirie point 41 akiumwo thutha na hakuhĩ nĩ Robert Peter arĩ na point 39. Mwena wa airĩtu gĩkĩro-inĩ kĩu Sarah Nyareru nĩwe ũrahotanire na point 40, Hazek Kuria agĩũka namba 2 arĩ point 4 thutha. Mwena wa mbeũ njĩthĩ ũhotani ũrathire na Wanjikũ Mathu akĩũngania point 36. Ahotani aya rĩu makĩgata tigiti wa ngucanio cia mũthia wa mwaka nĩcio Series Grand Finale.